Angĩkorwo nĩ ũikarĩte thĩ, angĩkorwo nĩ ũikarĩte thĩ na gĩtĩo kĩnene, rũgama na igũrũ. Rũgama na igũrũ. Angĩkorwo hatirĩ ũndũ ũreka, acio marageithania mambe matige rĩu. Rĩu twambe tũrũgame rĩu. Ũmũthĩ tite magongona marĩa mangĩ mũbĩa witũ. Aya tutulie kidogo. Aya na inegene. Thikĩrĩria rĩu. Oya ũkanio no. Ona harĩ andũ aingĩ mereire Ngai atĩ rĩrĩa Mwathani ũkahonia nĩ ngaheka igongona rĩa gũcokia ngatho. No rĩrĩa mahonire makĩriganĩrwo tio mehonirie, nĩ Ngai wamahonirie. Ũmũthĩ onawe kwĩ hĩndĩ wanarwara homa we. Ũkĩrwara malaria hĩndĩ ĩmwe ũkĩona nĩ magũtindĩka mũno. Nĩngwenda gũkũririkania ũrĩa wanyitaga pirũ wĩ wika nyũmba. Ũkera Mwathani haha wanduta Ngai no ngagũcokeria ngatho. No rĩrĩa wahonire ũkiuga tiga nĩ ndagĩtarĩ wakwa. Niĩ nĩ ingĩrathire. Ũkĩriganĩrwo ndũgwetaga ndagĩtarĩ, wagwetaga Ngai. Ũmũthĩ twakũririkanio nĩ Rebeka. Hĩndĩ ĩrĩa wateng'eretie mwana waku thibitarĩ, rĩrĩa wathiaga ũkĩraga Ngai, Mwathani honeria gaka. Hĩndĩ ĩrĩa Mwathani ekire ũguo, ũkĩambia kũgana thibitarĩ ũkiugaga, niĩ gũtirĩ kũndũ ingĩtwara mwana wakwa mũrwaru tiga thibitarĩ mũna. Ũkĩriganĩrwo nĩ Ngai wagwĩkĩire. Ũmũthĩ tuoka igongona rĩa kwĩra Mwathani nĩ wega. Nĩ tondũ hena mũndũ wehĩtire mbere ya Ngai, akiuga rĩrĩa Mwathani ũkahonia, na niĩ nĩ ngacoka gũkwĩra nĩ wega. Mwathani witũ arogocwo. Ndĩrenda wambe ũreflect kũrĩa Ngai akũrutĩte. Woe guoko gwaku na igũrũ. Oya guoko gwaku na igũrũ wĩra Mwathani nĩ wega. Mwĩre nĩ wega nĩ kũrĩa ũndutĩte. Mwĩre nĩ wega nĩ harĩa ũnginyĩtie. Nĩ ndakwĩhokera kũrĩa ũrandwara. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twĩka maũndũ ũrĩa tũmekaga mũbĩa witũ. Tondũ ũmũthĩ tũkĩte kwĩra Mwathani nĩ wega. Nĩ tondũ wa mũndũ waingĩrire ndege rita rĩa mbere agĩcoka na thayũ. Nĩ ngũririkana hĩndĩ twathĩnĩkaga mũno nake na mũtumia ũyũ ũgwĩtwo nyina wa Maina. No ũyũ nĩwe mũtumia ũrĩa natũrĩte arĩ caregiver wa Rebeka. Mwathani aramũtwara India rita rĩa mbere na aramũcokia. Aramũtwara India rita rĩa kerĩ na aramũcokia. Wa Joshua akĩnjĩra mũthenya ta ũrĩa ndathiĩte India last year mweri wa gatatũ mwaka mũgima wathira nĩ tũgeka igongona rĩa kwĩra Mwathani nĩ wega. Ũmũthĩ tũtinoka kũrĩra tũka kwĩra Ngai nĩ wega. Tondũ nĩ aiguĩte mahoya maitũ na agatũhoneria ũmwe witũ. Rĩu tuoka kũmwĩra nĩ mũĩ inyuĩ atĩ andũ arĩa aingĩ maneka magongona nĩ tũĩ mũtumia ũyũ atũrĩte atuĩkĩte mũgeni witũ wa gĩtĩo. Na karĩa tũhe tũbeca tũnini. O hĩndĩ Ruth witũ. O hĩndĩ agoka na kohe. Mũrimũ watindĩkire mũtumia ũyũ nginya ngari thaa ici ndĩmuonaga akiuga reke njethe Uber. Rĩu tuoka gũkwĩra Ngai ũcio ũka gũcokeria ngatho. Ena hinya wa gũcokia kĩrĩa gĩothe gĩaku kĩorire. Ngai ũcio ũka kwĩra nĩ wega. Ena hinya wa gũcokia kĩrĩa gĩothe gĩaku kĩorĩte. Andũ aya moka na mahũa moka gũkũhe mahũa rĩrĩ ũrona. Ona ndiũĩ hĩndĩ ũgũkũinagwo no wanengera rĩrĩ. Ũyũ nĩ mũndũ wendaga ndĩmũhikie. Ũyũ no nginya akorwo nĩ mũndũ wendaga ndĩmũhikie akiuga. Ona ndikara ngũkũ kũhe ihũa rĩrĩa wĩ muoyo. Mũndũ ũcio wahe ihũa nĩ agĩũke eyonanie. Oh no. Ũyũ ti we. Thank you. Tuoka kwĩra Mwathani nĩ wega. Nĩ ndirĩirio mũno. Wazikusoma ukweli hii imeenda. Na ilishaenda. Rĩu na gĩtĩo kĩnene tuoka kwĩra Mwathani nĩ wega. Ndĩramenya atungatĩri aitũ me gũkũ. Thank you mũno Sarah, may God bless you. That was on a lighter note. Ndahikanirie tene. Maũndũ ma kũhikania gĩkenina.
ingina no ahikire na muthuri wa kwenda gwitikia wi muhikuo kia njurie. Thank you so much. Then negeti yoke na to ina rwimbo rumwe na to kuina rwimbo rwa Ruth wa mama. Negetha kuria guothe twonaga gucokeria Ngai ngatho. Andu aria othe maneka maundu manerira Ngai undu magiaga kuhingia takara. Tokuga ta rwa Ruth rugire ndoka hana. Taitora. Rira ria Nineveh. Ruth no atucokirie kwa Ngai muno. Amen. Mwathani arogocwo. Twikire rwimbo ru nigetha tumutungatĩria tuhoere tuingire igongona-inĩ ritũ mũbĩa na Ngai nĩegũkũrathima. Thank you. Riu nigetha tuhoe ikarai thi. O mundu niethe handu ha guikara thi. Niethe mundu handu ha guikara thi. Nigetha tugithondeke nyumba itu ikiagire. Ikarai thi ciana cia Ngai. Ikarai thi. Na mugeni witu wa gitio gwitwo Rebecca. Thank you so much.